thinacara ina ndagika 18. Rwimbo ruru ni rwimbo rungenagia muno rwitagwo Plan A, ruinitwo ni muiritu gwitwo Recho Ngigi. Irangai akoige thiini wa Plan A yake umuthi, na gukuiga thiini wa Plan A no ukimwire ngai njiga thiini wa Plan A ku kwa Inoro no ukorwo nikuo Plan A igukorwo kana kundu kungi. Riu nawe ugikorwo kigeria ndahota gugwitira ciringi 200,000 kana 200,000 kana 600,000 ni *236*2#. Rwimbo rwega muno ruru rwitagwo Plan A, ngai akoige thiini wa Plan A yake. Good morning. Recho Ngigi ni mundu ingienda kuona na maitho tondu rwimbo rwake ni rwimbo rwa mwanya muno. Ngai afutaga mafudi niguo eyakire. Ona nindetikira Ngai niwe Plan A yakwa.
nĩ rwĩmbo rwega mũno rwĩtagwo Plan A, na harĩ mũndũ wanjĩra kiugo hana titanjĩra wega atĩ ũngĩona nyanjĩtie na rwa gospel atĩ onake nĩ akũrathimwo. Rĩu kaĩ nyanjagia na irĩkũ ma kaĩ mũnyendagĩra atĩa? Ndũnauga wega no ndogũkĩũrio we wakorwo ũkĩnjĩra atĩ ũngĩona nyanjĩtie na rwa gospel, na rĩu ndĩanjagia na rwa gospel, nganjia na rwa Catholic, nganjia na ici ingĩ, tondũ rĩu ũkĩnjĩrĩte ũguo. Nĩ thinacara na ndagĩka 24 na nĩ mĩtambo ya Inooro FM. Nĩ kũrĩ rĩngĩ hihi hathara bũrũri wa Kenya ũkoragwo ũgĩthiĩ, na nĩ wagĩrĩirwo rĩngĩ hathara imwe nĩ gũkorwo ũgĩcunga. Riboti yugaga atĩrĩrĩ, no imagine mbeca iria tũteaga oro mwaka na maĩ marĩa mathambie na magekĩrwo ndawa ma mũberethi nĩ ta birioni 10, na rĩu nĩ irakinya handũ igatuĩka nĩ iroina. Maĩ matheri, na ndiyo nete hangĩkwo ũngĩkona kamunyĩrĩri ũguo ka maĩ gakĩrũga igũrũ, maĩ mathambie, maĩ ma kũnyua, kabo hagĩe na njĩra ya kũhũraga riboti. Kũngĩkorwo nĩ tũrate ciringi birioni 10 na maĩ maya ndĩrehoka mĩaka 5 no mekĩrĩre hakuhĩ mũndũ wothe wĩ Kenya maĩ marĩa twate na mĩaka 5, na arĩkorwo twakorwo tũkĩrora ndeto ĩno. Rĩu thano irathiĩ nĩ thinacara na ndagĩka 25, na ndakwĩra ũmũthĩ bũrũri wothe ũkĩiguaga nĩ ngwĩtanĩra ciringi 200,000 na ingĩ 200 na ingĩ 600 igũka ciringi milioni 1. Ndũ ũcio no tageretie nĩ *236*2#. Kujipanga na Cobank ni rahisi. Payslip tu na kila kitu iko sawa. School fees sorted, bills sorted, kashamba kako plan. Nikitaka loan ni payslip tu na pesa inaingia. Na payslip yako unaweza pata mobile loan ya 500,000 shillings na personal loan ya 9 million shillings. Tembelea Cooperative Bank branch leo. Cooperative Bank, we are you. Cooperative Bank is regulated by the Central Bank of Kenya. Wendo wonanagio na ciĩko na Valentine's ĩno kenerera mabati megũikara kwa ihinda iraya kuma Kidani Mabati. Gitĩra kĩrĩa wendete, hũra 0709 118 300 wĩgithie order yaku ũkenerere kũreherwo nginyagia harĩa ũrĩ hatarĩ marĩhi. Nĩ harĩ mũndũ ũranjĩra ndauga survival cancer, ũngĩkorwo nĩguo ndoiga ngwĩciria nĩ ngĩrotaga nĩ cervical cancer. Cervical cancer ĩno nĩ kĩndũ tũngĩgirĩrĩria na njanjo, na nĩyo njanjo yarehire thĩna. Rĩu twambe tũmenye marĩa mũhĩa wa Maina aratũharĩrĩria, na nĩ ciehanda thaa ĩmwe. Kuma hau rĩu tũkorwo tũkĩingĩra thĩinĩ wa magathĩti maitũ. Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro, ũkĩreherwo nĩ Cooperative Bank MSME Loan. Right, na hamwe na mohoro marĩa tũragũthagathagĩra metha-inĩ itũ ya mohoro ithaa-inĩ rĩrĩ na marĩa tũgũkũrehera wona ciarĩkia kwĩhanda thaa ĩmwe nĩ atĩ ya Kenya matũra-inĩ nĩ matetetie matua maingĩ marĩa makoretwo makĩheanwo nĩ mũgathe Ruto, no ĩndĩ makaga gũcoka gũkinyanĩrio. Arĩmi a Beniko kũmunya mahũa macio kũrĩa mwena wa Naikuru makiuga nĩ magĩte thoko. Na kĩrĩro gĩa bamĩrĩ ĩmwe kũrĩa mwena wa Nanga Gatanga Mũrang'a thutha wa mwendwa wao gũkuĩra bũrũri-inĩ wa Iraq na arĩ na mweri mũgima mwĩrĩ wake ũtacoketio gũkũ Kenya. Amũkĩra mohoro maya hamwe na mangĩ maingĩ thutha wa ndagĩka 33 o gũkũ mũciĩ wa Ũtugi na Otana. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro. Wareherwo nĩ Cooperative Bank MSME Loan. Nĩ ũrabatara ngombo cia gũkũria na gũtwarithia biacara yaku na mbere. Amũkĩra MSME Loan kuma Cooperative Bank ũhote gũcokia stoko yaku na ihenya ona gũkũria biacara yaku. Mũhũri wa biacara, ndũkendie kĩndũ hatarĩ, ihũrie stoko yaku na Cooperative Bank. Cooperative Bank, we are you. Good morning, nĩ mĩtambo ya Inooro FM wero rĩngĩ nĩ ndagĩ kũnyita ũgeni nĩguo tũkorwo tũkĩnyitanĩra mahinda-inĩ maya na cihandĩte wega thinacara na ndagĩka 29. Itanaingĩra thĩinĩ wa magathĩti nĩ harĩ indo imwe na ndanoiga ciĩtagwo colonial, colonial crops.
ici nĩ mĩmera ya gĩkoroni, koguo ũtanahanda kĩndũ rĩ tambaga wanjie na thutha thoko ĩha. Nĩ kũrĩ hĩndĩ ndeto ĩno ngwĩcia kuma mwaka wa 20 something kwarĩ mwaka wa 2006 ndeto ya pyrethrum nĩ yanjĩrĩirie kũrorwo mũno, na Kenya nĩ yakoragwo na pyrethrum nyingĩ mũno, kĩndũ 76% mĩaka na harĩa kabere, no nĩ kwagĩire na indo ingĩ ciĩtagwo na ndawa cia kũhũrana na tũtambi ta iria twetaga kana iria ihũranaga na tũtambi tũu tworagagwo nĩ ndawa ĩyo yumaga harĩa thĩinĩ wa pyrethrum, ĩtagwo pyrethrin. Rĩu kuma kwagĩa na ndawa ingĩ synthetic ithondeketwo na moko ma andũ, pyrethrin nĩ yarehire thĩna mũno. Ndikwenda kwaria ndeto ĩyo, no nĩ ndeto ĩkwenda kũrorwo mũno. Ũkĩhanda pyrethrum thoko ĩha. Good morning, thinacara na ndagĩka 29. Ngathĩti ya Daily Nation nĩ rũgano ũkũheo nĩ Mũhĩa wa Maina, rũgano rwĩna thithi mũno, atĩ bamĩrĩ ĩmwe andũ 5 nĩ makoretwo mena thĩna wa cancer na 3 ao nĩ makuĩte. Nĩ ndeto ĩna kĩeha mũno, bamĩrĩ ĩmwe mũciĩ ũmwe. Ngathĩti ĩyo ngamĩiga thĩ tondũ Mũhĩa wa Maina nĩ agũkorwo akĩmĩmũrĩka. Ngoya ngathĩti ya Taifa Leo, rũgano no rũu, familia yakeketwa na cancer, nĩ rũgano rwĩna kĩeha mũno. Ngathĩti ĩno no ĩrakĩaria maũndũ mangĩ, ĩkauga nĩ kũrĩ mĩitũ ta ĩrĩa wonaga gũkũ Kenya ĩroragire andũ 200 kũrĩa mwena kana bũrũri-inĩ wa Nigeria. Nigeria nĩ ũkoretwo na mathĩna macio mũno. Ngathĩti ĩno ningĩ ya Nation kana ya Taifa, ngathĩti ya The Standard, nayo ĩna rũgano atĩ rĩu faino nĩ mweri 22 22nd mweri 22 nĩ kũrĩa Wembley Stadium London. Kuma London nginya Manchester hena karũndo ga kilomita, nĩ ũgũthiĩ na ndege. Rĩu Manchester City nĩwe gakorwo ĩthiĩte nginya kũrĩa mwena wa London Wembley Stadium, na Arsenal ĩgakorwo ĩ kwao. Nĩ faino gatagatĩ-inĩ ka Arsenal na Manchester City, ĩno nĩyo ĩtagwo League Cup. Ngoya ngathĩti ya The Standard, ngoya ngathĩti ĩno ya The Standard, ndĩrenda ngũhe ũhoro ũrĩa ũrĩ wa ma nĩ atĩ rĩu nĩ ihinda rĩa kinya wĩethere ciringi mirioni 1. Mirioni ĩno ĩmwe ndĩgũkĩneo mũndũ ũmwe, ĩkũgayanio maita 6. Ĩkũgayanio maita 3, na nĩma nĩ ta ndĩrarota, ĩkũgayanio maita 3. Mũndũ wa mbere nĩ 200,000 na nĩ kĩndũ ndagĩka 40 na kĩndũ kuma rĩu. Mũndũ wa kerĩ nake 200,000. Mũico tondũ ndĩraiguire ũraiguire, ngĩtĩra ndereba ũmwe wa taxi kuma kũrĩa Karatina, ciringi 600 noguo gũgũthiĩ. Kĩoe thimũ yaku rĩu, tũkĩingĩra magathĩti-inĩ na wĩre Ngai, tondũ nĩtakũrĩkĩrĩria tũrarĩkĩrĩria, akorwo agĩkũnengera mbeca ici ciringi 600 kana 200 kana 200. Nĩ star 236 star 2 hash, star 236 star 2 hash. Illusion of numbers. Ngathĩti ĩno ĩratwĩra atĩ nĩ namba tũronire, na tũrona andũ aingĩ kũrĩa mwena wa State House makiuga nĩ mararũĩrĩra gĩturwa kĩa kana iturwa itiganĩte gĩthurano kĩrĩa kĩroka mwaka ũyũ ũroka. No kwarorwo wega, ici nĩ namba cia kwĩhinga maitho. Illusion of numbers. Nĩkĩ kĩratũma gũthiĩ ũguo? Ngathĩti ĩno nĩ ĩratheria na ĩkamũrĩka ndeto ĩno na njĩra njega, ĩkoiga harĩ andũ arĩa othe ũronire mokĩte gũkũ Nairobi, 50% tũraria ũhoro wa nuthu moimĩte Rift Valley. Ũũ nĩ kuga atĩrĩrĩ, kĩama kĩa UDA kũrĩa tũgĩtigĩirwo hinya no Rift Valley, njokere haha, 50% ya andũ arĩa marenda iturwa moimĩte kũrĩa president oimĩte na nĩ Rift Valley. Ngathĩti ĩno nĩ ĩratwĩra atĩ gĩthurano gĩkĩ kĩarĩho, President Dr. William Ruto nĩ aheirwo kura nyingĩ mũno, kura ta 3.5 million kuma kũrĩa mwena wa Mount Kenya. Na nĩ kuga atĩ mwaka ũcio
nĩ kwarĩ andũ aingĩ mũno meyumĩrĩtie kũrũĩrĩra itĩ kuo, no rĩu nĩ anini mũno mareyumĩria. Ngathĩti ĩno nĩ ĩratwĩra atĩ ta Mount Kenya, kũrĩa mwena wa Embu, Murang'a, Nyandarua, Laikipia, Njokere, Embu, Murang'a, Nyandarua, Laikipia, gũtirĩ gavana ũrenda gĩtĩ na tigiti wa UDA. Gavana wa Embu mahinda-inĩ maya, wa Murang'a, wa Nyandarua, wa Laikipia nĩ a UDA, no gũtirĩ mũndũ ũrenda gĩturwa kĩu na kĩama kĩa UDA. Ngathĩti ĩno ĩgatwĩra ona ũcio tiguo mũthia, tondũ kũrĩa mwena wa Nyĩrĩ na Kĩrĩnyaga na Mĩrũ no mũndũ ũmwe tu ũraiguĩkire agĩkĩona nĩ arenda gĩtĩ kĩu na kĩama na tigiti wa UDA, ona gũgĩtuĩka ti kũhinge. Nĩ kũratuĩka atĩ no mũtumia ũmwe tu kũrĩa mwena wa Nyandarua ũraugire nĩ arenda kũrũgamĩrĩra atumia na tigiti wa UDA, na ningĩ kũratuĩka atĩ no andũ erĩ tu marenda tigiti ũyũ na gĩturwa gĩa Senate kũu mwena wa Nyandarua. Gwatuĩka nginya Tharaka Nithi kũrĩa President Dr. kana President Professor Kithure Kindiki oimĩte, no andũ erĩ tu mareyumĩririe atĩ nĩ marenda kũhũranĩra gĩturwa kĩu na tigiti kana matuĩke governors. Nĩ kũratuĩka atĩ na nĩguo kũrĩ andũ arĩa nene kũrĩa mwena wa Mount Kenya na nĩ ma-governors, Governor Irũngũ Kang'ata nĩ wa Murang'a, na tũraĩ nake ira na ndĩramũria na aranjĩra we ndanathiĩ, no ndanakiumũkania wega ũrĩa nĩkĩ gĩkũgiria. Anne Waigũrũ wa Kĩrĩnyaga, Joshua Irũngũ wa Laikipia, Kĩmani wa Matangi wa Kiambu, ona Susan Kĩhĩka wa Naikuru, acio nĩ ma-governors atano matinakuhĩrĩria Thingira wa Iregi. Nĩ kũratuĩka atĩ ona andũ arĩa makuhĩrĩirie president mũno, even close presidential allies, andũ arĩa makuhĩrĩirie president mũno kuma Mount Kenya, na aya nĩ erĩ mambĩte gũtarwo haha. Ũmwe wao nĩ mũmbunge wa Mathĩra wĩtagwo Eric Wamũmbi, na mũrũgamĩrĩri wa atumia mwena wa Murang'a Betty Maina matinekinyia thingira-inĩ wa Iregi. Ngathĩti ĩno nĩ ĩragĩtwĩra atĩ kũndũ kũrĩa andũ mareyumĩrĩtie wega mũno nĩ andũ a Rift Valley. Harĩ andũ arĩa mararũgama MCA arĩa ũronire gũkũ Nairobi, andũ ta 10,000, andũ 438 maraumĩte Rift Valley. Na kũratuĩka atĩ thĩinĩ wa iturwa cia mbunge, Nairobi nĩwe ĩratongoririe andũ arĩa marenda iturwa cia mbunge na UDA 112, kuma hau nĩ Nandi 104, kuma hau nĩ Baringo 84, kuma hau nĩ Uasin Gishu 81. Na kũratuĩka nginya arĩa marenda gĩturwa kĩa ũseneta, Nairobi ĩgatongoria na 23, kuma hau nĩ kũrĩa mwena wa Rift Valley, Nandi ĩgakorwo na 15, Naikuru 13 na Elgeyo Marakwet 15. Rĩu ndeto ĩno nĩ ĩrakĩonania kĩama gĩkĩ no namba tũronire, na nĩ kũhahũra tũrahahũragwo na namba, no gũkorwo gũtarĩ kwega. Ngathĩti ĩno nĩ ĩroiga atĩrĩrĩ, ona to gũkũ mwena wa Mount Kenya, ta atĩ nginya mwena wa Gĩthii gũtirĩ gavana ũreyumĩririe, aratuĩka ararĩ 0, na gũgagĩtuĩka nginya mwena wa Gĩthii gũtirĩ mũndũ ũreyumĩririe, na nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩu andũ arĩa mararĩ gũkũ mwena wa Nairobi 50% nĩ a UDA maumĩte mwena wa Rift Valley. Ĩno ĩgatuĩka nĩ illusion of numbers, kĩama rĩu gĩtirĩ mĩena yothe, kĩama no kĩrathiĩ na mbere na gũte ngumo. Ngwĩciria kĩama gĩkĩ gitũ kĩa UDA nĩ gĩkwĩbanga nĩgetha gĩgĩtige gũkorwo gĩgĩte ngumo na njĩra nene ũguo. Ngathĩti ĩno karatathi ga kerĩ ĩna rũgano rwa mwanya. Mũthenya wa Sunday nĩguo gũgakinya ciumia 2 kuma rĩrĩa mĩitũ ĩmwe yao yatuĩkaga nĩ borithi yarathire andũ kana yaikirie tear gas kũrĩa kanitha-inĩ gwĩtima ũthaya, no mahĩtia marĩa andũ acio mekĩte, arĩa maikagĩrio tear gas me kanitha thĩinĩ, mahĩtia marĩa manene matuĩkaga mekĩte no gũthiĩ kanitha kũhoya Ngai. Rĩu ngathĩti ĩno ĩratwĩra atĩrĩrĩ, nĩ kũrĩ andũ nao makorirwo kũrĩa mwena wa Nandi Hills, no nĩ mekĩte mahĩtia manene mũno ma gũthaka puru. Andũ acio nĩ mahũrirwo magũthagwo ta nyoka,
na Governor Samson Cherargei wa kuria mwena wa Nandi nĩ araugirie atĩ gũtirĩ ihĩtia rĩtagwo gũthaka pũru, na ndũngĩkorwo ũkĩũka wanũre mũndũ ũmwanũre ũringe ta nyoka nĩ ũndũ wa mũndũ gũkorwo nĩ arathaka pũru. Rĩu akauga atĩrĩrĩ, thirikari ndaramenya ĩrutaga wĩra atĩa. Nĩguo atuĩkire na moria wa thirikari wa birithi ũgwĩtwo Mũciri Nyaga akiuga atĩrĩrĩ, Inspector General wa borithi ũgwĩtwo Douglas Kanja nĩ etha rũhonge rũrĩa rwĩtagwo Internal Affairs Unit rũkorwo rũgĩthuthuria andũ arĩa makorirwo makĩhĩtia na andũ arĩa marĩ anene biũ makĩoerwo makinya no kinya moerwo kĩrĩa gĩetirwo immediate administrative action. Andũ aya nĩ OCPD wa Tinderet, OCS wa Sogoo, OCS wa Nandi Hills, maobithaa arĩa marĩ in charge wa rũhonge rwa RDU, GSU na ATSU kũrĩa mwena wa Sogoo. Rĩu gũgagĩtuĩka rĩu andũ aya nĩ makoretwo moirwo makinya maritũ mũno, na makinya marĩa maroirwo maritũ mũno nĩ thirikari nĩ kũhũrwo tũranjibaa makarehwo Nairobi, na nĩ kũringana na senator wa kũrĩa mwena wa Nandi Hills ũgwĩtwo Samson Cherargei. Cherargei arauga atĩrĩrĩ, OCPD wa Tinderet rĩu nĩ arehetwo nginya gũkũ Lang'ata mwena wa Nairobi. OCS wa Sogoo nake nĩ arehetwo nginya Central Police Station gũkũ mwena wa Nairobi, nĩ ahũrĩtwo tũranjibaa. Nake mũndũ ũrĩa nake OCS wa Nandi Hills nĩ arutĩtwo mboco-inĩ kũrĩa Nandi Hills na akarehwo kũrĩa Pangani, oro ũndũ ũmwe na RDU wa Sogoo nake nĩ arehetwo Nairobi headquarter. Andũ acio rĩu nĩ marutĩtwo mboco-inĩ na makarehwo gũkũ Nairobi ũtheri-inĩ. Ngathĩti ĩno karatathi kana rũgano rũrĩa ngũtiriha naruo rwĩ karatathi-inĩ ga kerĩ nĩ atĩ rĩu nĩ gũkorwo na riboti ĩkuma mũthenya wa ũmũthĩ na mũthenya wa rũciũ nĩguo tũkamĩmũrĩka wega. No nĩ kũratuĩka arutwo arĩa matuĩkaga a maigĩrĩra nĩo metagwo ghost runners nĩ mamenyekete, na nĩ ta arutwo 87,000 ona gũtuĩka riboti ĩno nĩ kuma mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ kũratuĩka arutwo kana kwĩna mathukuru mamwe manakorwo makĩheo mbia na mathukuru macio matirĩ ho. Riboti ĩno nĩ gũkorwo ĩkiuma mũthenya wa ũmũthĩ, no nĩ kũratuĩka kũrĩ thukuru imwe ciahingirwo na thukuru ĩyo ĩgatuĩka ĩrĩ o kuo. Ona thukuru ĩmwe gwĩtwo Ngũcũ no nyende kũmenya harĩa ĩrĩ tondũ ĩrĩ Mũrang'a. Ĩno ĩratuĩka yahingirwo mwaka wa 2023, no rĩrĩa yaripotirwo nĩ yakoretwo ĩkĩheo mbia, no rĩrĩa yaripotirwo nĩ yahingwo nĩ mwaka wa 2025. Ngwĩciria riboti ĩno tondũ nĩ kuma ũmũthĩ nĩ tũgũkorwo tũkĩrwo. Tondũ mbeca ici nĩ iraneanagwo nũ warutaga igũrũ rĩa gũtũmwo rĩ nĩ ciakinya thukuru, yes, nũ warutaga mbeca ici. Good morning. Rĩu nĩ thinacara na ndagĩka 42 mũhĩa wa Maina rĩu nĩwe ũyũ nĩgetha akorwo agĩtũtwara marĩa marĩ thĩinĩ wa ngathĩti ya Daily Nation ya mũthenya wa ũmũthĩ, na mũthenya wa ũmũthĩ arĩ mũthenya wa Friday. Nĩ wega ngũririkanie tondũ tũrathiĩ tũkuhĩrĩirie mũno gũkorwo tũkĩrũga tũkĩhinga kana gũkorwo changamkia Chris no ĩrathiĩ gĩthirĩte. Rĩu wĩethere ciringi mirioni 1 iria ngwĩtanĩra ũmũthĩ na ngwanjia na ciringi 200,000, nĩ ngũcoka ingĩ 200,000 na mũico nĩ 600,000. Wahota gũkiuga rĩrĩa mũgũthomaga magathĩti nĩguo ngeririe, na torĩa mũndũ ũmwe aratwĩririe arĩ kũrĩa mwena wa Karatina ũkoragwo agĩtwara cientarĩ ndereba nĩ amũkĩra 600,000 mũthenya wa ũmũthĩ wahota gũkorwo ũrĩ waku. Oya thimũ yaku nĩ *236*2#. Rĩu kwa ihinda rĩa ndagĩka 11 kuma rĩu mũhĩa wa Maina nake atũtware thĩinĩ wa ngathĩti ya Daily Nation. Thengio mũno mwarimũ. Nĩ ngathĩti ĩyo ya The Standard, nayo ngathĩti ya The Daily Nation toguo kũgwetete hau kabere. Ũhoro ũrĩa ũhetwo ritũ mũno makĩria nĩ ũhoro wĩgiĩ mũrimũ kĩng'ũki wa cancer. Karatathi-inĩ ka mbere harĩ na rũgano rwa kĩeha mũno ma rwa famĩlĩ ya mũthuri ũmwe ũretwo Brian Tende Mwakuro,
nĩ ahũrĩtwo mbica karatathi-inĩ gaka marĩ hamwe na mũriũ wake ũretwo Harold Tende na wa mĩaka 29 mahũrĩtwo mbica marĩ thibitarĩ-inĩ wa Aga Khan University gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi. Ngathĩti ĩratũmenyithia mũthuri ũretwo Brian Mwakuro famĩlĩ yake ĩkoretwo ĩkĩhĩtwo nĩ mũrimũ wa kansa na njĩra nene. Kwambĩrĩirie mwaka-inĩ wa 1993 Novemba 23 1993 nĩrĩo mũtumia wa Brian ũretwo Zipora Wachia onekanire arĩ na kansa ya nyondo, na hĩndĩ ĩyo kansa ya nyondo ti ũndũ woĩkaine mũno na mũrimũ ũcio guo mwene arutaga wĩra thĩinĩ wa kĩganda kĩmwe kana thothaitĩ ĩmwe ya kahũa na nĩacokire gũtorio nĩ mũrimũ ũcio wa kansa. Ũndũ wa kĩeha nĩ atĩ thutha wa gũkinya mwaka wa 2005 kwarĩ tarĩki 31 Dithemba tũgĩthiĩ kũingĩra mwaka wa 2006 mami wa Brian nĩwe Grace Wawuda nĩ anyitĩkanire na kansa ya mũromo wa nyũngũ ya ũciari kana cervical cancer na ĩgĩkinya kũmũtoria. Mwaka ũmwe ningĩ ona ũtanathira, ithe Harold Tende nĩwe ithe wa Brian nĩ akuire kũrĩ tarĩki 29 mweri-inĩ wa mũgwanja mwaka wa 2006 kumana na kansa ya mũthiori. Rũgano rũrũ rumĩte karatathi-inĩ ka mbere rũgatambũrũkio karatathi-inĩ ga kerĩ. Ngathĩti ĩno ya The Daily Nation ĩratũmenyithia ũhoro wĩgiĩ famĩlĩ ĩno ya Brian na mahũrĩtwo mbica Brian Mwakuro na mũriũ wake Harold marĩ kũrĩa thibitarĩ-inĩ wa Aga Khan University Hospital mekĩrĩte ngobia ihanaine ciandĩkĩtwo Hope Mode On. Nĩ ndũmĩrĩri ya kũheana mwĩhoko. Ngathĩti ĩroiga ĩrĩa nĩ magereire gĩtangĩko kĩnene mũno kĩa mũrimũ wa kansa makĩria ma mĩaka 30 mĩthiru tondũ ya mambĩrĩirie 1993 na rĩu tũrĩ mwaka wa 2026 nĩ mĩaka 33 mageragĩra ruo rwa kansa. Mũtumia wa mbere wa Brian toguo ndakũmenyithia arĩ na kana kanini kongaga kũrĩ mwaka wa 1993 na akĩigua nyondo yake yambĩrĩrie kũgĩa na wũimbo na thutha wa gũthiĩ thibitarĩ akĩonekana arĩ na kansa ya nyondo na ona ndaninire mwaka agĩkinya gũtorio nĩ mũrimũ ũcio. Ngathĩti nĩ twĩrĩte mami wao akĩrũmĩrĩra na ithe ake wacoka gũtorio nĩ mũrimũ ũcio wa kansa. No marĩa mahanĩkire ona matiarĩ manene ta marĩa macokire kũrũmĩrĩra thutha-inĩ tondũ mwaka-inĩ wa 2015 mũriũ wa Brian nĩwe Harold arĩ na mĩaka 19 nĩ ambĩrĩirie gũkorwo akĩnunuha na agakoragwo akĩrĩo nĩ mũtwe arĩ thukuru-inĩ wa secondary mũtwe ũtaratigithĩria. Mwanake ũyũ nĩ ahũranire na thĩna ũyũ na hĩndĩ ĩmwe baba wake mwĩra athiĩ akone ndagĩtarĩ wa ENT, ndagĩtarĩ ũrĩa ũroraga mũmero, maniũrũ oro hamwe na mũmero na maniũrũ, na athiĩ kwĩ ndagĩtarĩ ũcio nĩ akorirwo akĩrorwo na akĩrĩkana arĩ na kansa ya ngingo hamwe na mũtwe. Hĩndĩ ĩyo nĩ akoretwo aingĩra college na arĩ na mĩaka 19. Mwanake ũyũ akĩrigitwo kansa ĩno ya ngingo na thutha wa mĩaka 5 marĩgĩtarĩ makĩheana ndũmĩrĩri njega makiuga nĩ arĩkĩtie gũtorania na kansa ĩyo ya ngingo, na Harold agĩcokerera wĩra wake na nginyagia akĩambĩrĩria gũthaka mũthako wa rugby. No mĩaka 2 thutha wa kũhona kansa ĩyo ya ngingo akĩwambia ningĩ kũrwara homa, agĩtwarwo thibitarĩ na akĩrorwo ningĩ akĩonekana nĩ arĩ na kansa ya mahũri. Mwanake ũyũ nĩ akoretwo akĩgerera ũrigitani wa kansa ĩyo ya mahũri na gũkinyagia rĩu tondũ yarĩ ndĩathiĩte mũno nĩ onanĩtie dalili cia gũtoria. Na ithe wake nake ũyũ ũretwo Brian o hĩndĩ ĩyo mũriũ arigitagwo kansa ĩyo ya mahũri nĩ athire thibitarĩ-inĩ tondũ nĩ akoretwo arĩ na mũrimũ wa cukari kwa ihinda rĩa mĩaka 17. Arorwo ningĩ akĩwakorwo arĩ na kansa ya mũthiori nĩyo prostate cancer na nĩ akoretwo akĩrigitwo ambĩrĩirie kũrĩa kwao mwena wa Mombatha akĩrehwo thibitarĩ gũkũ Nairobi na agĩthiĩ kũrĩa Aga Khan kũrĩa akoretwo akĩgerera ũrigitani wa radiotherapy. Dithemba ya mwaka ũcio ũrathirire nĩ akorirwo akĩonania nĩ arambia kũgĩa na hinya mwĩrĩ-inĩ wake. Nĩ marĩtie na ngathĩti ĩno ya The Daily Nation na magagĩtarĩria ruo rũrĩa makoretwo makĩgerera. Manaririe hĩndĩ ĩno mũthenya wa gatatũ ga kiumia gĩkĩ nĩ iyo thĩ yothe ĩranyitanagĩra gwĩkĩra hinya mbara ya kũhũrana na marũrũ ma mũrimũ wa kansa.
ndakora ndagĩtarĩ ũmwe kũrĩa thibitarĩ-inĩ wa Aga Khan University ũretwo ndagĩtarĩ Angela Waweru aroiga thibitarĩ ũcio nĩ ũgĩte na mũtambo mwerũ wa radiotherapy ũrĩa nĩ wa gĩkĩro kĩa rĩu na nĩ ũrĩa ũrahotithia arwaru gũkorwo makĩrigitwo na njĩra hũthũ. Mũthuri ũrĩ na kansa ya mũthiori nĩ aroiga ũrigitani wake ũkoretwo ũrĩ mũhũthahũthũ gũkĩra wa mũriũ ũrĩa ũkoretwo akĩrigitwo na njĩra ingĩ kũrĩa akĩhũrana na kansa ya mahũri, tũkamendera kũhona kwa naihenya. Ngathĩti ĩno ya The Daily Nation karatathi-inĩ o gaka ga kerĩ nĩ ĩratũmenyithia ndari kuma kũrĩa kũrĩ rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ atĩ andũ 44,726 o mwaka nĩ monekaga na kansa, nĩ hakuhĩ andũ 45,000 na harĩ andũ acio makĩria ma andũ 29,300 nĩ makuaga o mwaka kumana na kansa. Kansa iria njũru gũkũ mũno bũrũri-inĩ witũ wa Kenya nĩ kansa ya nyondo, kansa ya mũromo wa nyũngũ ya ũciari nĩyo cervical cancer, kansa ya mũthiori, kansa ya mũmero hamwe na kansa ya mara kana ya nda. Mathĩna mamwe marĩa marehaga mũrimũ wa kansa kũringana na marĩgĩtarĩ nĩ ũgucia wa mbakĩ kana thigara, ũnyui wa njohi, mũndũ gũkĩria ũritũ, mĩrĩre mĩũru, ũhoro wa mũndũ gũikara thĩ ũguo athaĩte atekũruta wĩra kana mĩrimũ gũkorwo ĩgĩkinya mwĩrĩ-inĩ wake. Igwe rĩu ũhoro ũrĩa mũru mũno makĩria tũrerwo gũkinyagia mwaka wa 2028 nĩ mĩaka ĩrĩ kuma rĩu. Namba cia arwaru a mũrimũ wa kansa gũkũ bũrũri-inĩ witũ wa Kenya nĩ ikuongerereka ciumia andũ acio waigua 45,000 cithi andũ 58,000 58,000. Ũguo nĩ ta kuga nĩ gũkuongereka andũ makĩria ma 13,000 makĩria harĩ mĩaka ĩrĩ arĩa marĩonekanaga na kansa, na gũkinyagia mwaka wa 2040 kũrerĩkana andũ arĩa marĩonekaga na mũrimũ wa kansa gũkũ bũrũri-inĩ witũ wa Kenya nĩ andũ 95,000 o mwaka, hakuhĩ andũ maracũnĩria 100,000 na nĩ gũkĩonanio na ikuũ ciahota gũkorwo ikĩongerereka nĩ kumana na ũrĩa namba ya andũ ĩrathiĩ na mbere ĩkĩongererekaga, ũhũthĩri wa irio ikũrĩtio na njĩra cia ndawa itagĩrĩire, oro hamwe na ũrĩa andũ marathiĩ magĩcenjagia mĩikarĩre. Ciĩ hau karatathi-inĩ ga kerĩ. Ga gatatũ no ũhoro wĩgiĩ mũrimũ wa kansa, na tũrerwo arwaru aingĩ arĩa mathiĩte kũrĩa thibitarĩ-inĩ wa Kenyatta magĩetha kũrigitwo kansa nĩ makoretwo makĩona ruo rũnene mũno. Kuma hĩndĩ ĩrĩa NHIF yeheririo na gũgĩũka mũbango wa ũrigitani wa SHA, mũbango ũyũ nĩ ũkoretwo ũgĩcerithĩria kũhetũkia arwaru mathiĩ makagũre ndawa na arĩa mũno maragĩkwo kimo. Ta rĩu hena rũgano rwa mũthuri ũretwo Dishoni Munase, aumĩte kwao kũrĩa mwena wa Kakamega agathiĩ thibitarĩ wa Kenyatta na nĩ mũthuri wa mĩaka 60. Munase aroiga akorirwo arĩ na kansa ya thakame na nĩ mweri wa gatandatũ mwaka ũcio ũrathirire na nĩ akoretwo akĩhetũkĩra ũrigitani wa kemo, no rĩu ũndũ ũrĩa ũramũrigithia nĩ atĩ agĩrĩirwo gũkorwo agĩthiĩ gwĩkwo kemo mũthenya wa mwambĩrĩrio kiumia gĩkĩ na ndarĩ ararigitwo. Ndagĩtarĩ wake nĩ ahĩtũkirie ndawa iria ciabataranagia athiĩ agekwo kimo o mũthenya wa Jumatatũ, no nginya ũmũthĩ SHA ndĩrĩ ĩrahĩtũkia marĩhi ma ndawa icio, na nĩ aroiga rĩu ikĩro cia thakame mwĩrĩ-inĩ wake nĩ iranyihanyiha na nĩ ũndũ ũgũcũngĩrĩra ningĩ awathiĩ agethe ũrigitani ũngĩ kuongerera thakame mwĩrĩ-inĩ kana ongererwo thakame mwĩrĩ-inĩ atanekwo kimo. Rũgano rũrũ rwĩ karatathi-inĩ ga gatatũ. Magũrũ-inĩ ningĩ no ingĩ cia mũrimũ wa kansa, na tũrerwo oncology nĩ ũrigitani wa kansa kũrĩa arwaru nĩ makoretwo ningĩ makĩwanyamarĩka. Mũtongoria wa bũrũri Ruto akĩaria kũrĩ Akenya kũrĩ mweri wa 11 mwaka ũcio ũrathirire, ndũmĩrĩri-inĩ yake kuma kũrĩa mbunge-inĩ nĩ anĩrĩirie ũhoro wa gĩkeno akiuga cover ya kansa nĩ kuongererwo kuma ciringi 550 o mwaka kũhetũkĩra mũbango wa SHA ĩkinye ciringi 800 o mwaka. Oigire mwerekero ũcio kwambĩrĩrie gũkinyanĩrio tarĩki 1 Dithemba ya mwaka ũcio ũrathirire, no nginya ũmũthĩ karitho na kau mwerekero ũyũ ndũrĩ ũrakinyanĩrio. Harĩ na Margaret Kanini, nĩ ũmwe wa andũ arĩa maroiga makoretwo marĩ kũrĩa thibitarĩ-inĩ na aroiga maracoka mũhuko tondũ mathibitarĩ matirĩ metĩkĩra gũkinyanĩrio kwa matirĩ metĩkĩra kana maroiga thirikari ndĩrĩ ĩrakinyanĩria mwerekero ũcio wa kuongerera cover ya kansa nginya ciringi 800. Karatathi kau ga gatatũ. Karatathi ga kana na ihenya nĩ ũrĩa Marjan Hussein Marjan arakorirwo akĩehera wĩra kũrĩa kwa IBC
na areheririo kiumia kimwe tu gitanathira thutha wa atongoria mũng'ethanĩro magĩtongorio nĩ Rigathĩ wa Gachagua, Kalonzo Musyoka, Mheshimiwa Martha Karua hamwe nangĩ gũthiĩ kũrĩa kwa IEBC kũrũrũngana na magĩtwara mendekithia mao. Hamwe na maũndũ marĩa Rigathĩ manegenaga nĩ ũhoro wĩgiĩ mũtambo wa gũkũrana irore cia aikia kura nĩguo wĩtagwo Kimskit, na ũrĩa ningĩ ũkahũthĩka harĩ gũtũma maumĩrĩra ma gĩthurano gĩa president kuma kũrĩa Akenya magagĩikĩria kura. Mũtambo ũyũ ũretwo Smartmatic ũrutĩtwo kũrĩa bũrũri-inĩ wa Venezuela. Kũrerĩkana Marijan nĩ eherũhirie kandarathi ya ũhũthĩki wa mũtambo ũcio ona gũtarĩ makomishina, na nĩ kũrerĩkana mũtambo ũyũ wa Smartmatic nĩ wahũthĩkĩte harĩ ithurano cia kũrĩa bũrũri-inĩ wa Amerika na nĩ ciarĩ na thigithigi na inegene rĩingĩ. Rĩu gũtirĩ kũrakĩmenyekana kana IEBC nĩ gũteanĩria mũtambo ũcio tũtanagĩthiĩ thĩiniĩ wa ithurano nene iroka cia mwaka ũyũ ũngĩ wa 2027. Ndarora thaa yakwa ndĩrona nĩ ndagĩka 6 tu rĩu ciatigara tũthiĩ ihinda rĩa gũthiĩ mũgambo-inĩ na mohoro, na iria itirihĩte katuni-inĩ ka mũthenya wa ũmũthĩ nĩ kamũbira gaikio kũrĩa rĩera-inĩ na gakohererio gacata, na iretwo Nyota program nĩ mũndũ gwĩtwo Ruto Marage gaikia kũrĩa rĩera-inĩ, na ironekana tarĩ o nduano tu ya gũkĩoha mbeũ njĩthĩ makamũhe kura. Nĩ ndaigathĩ ngathĩti ya The Daily Nation. Nĩ wega mũno Mũhĩa wa Maina nĩ gũtũtwara thĩinĩ wa ngathĩti na njĩra ya mwanya mũno makĩria. Na rĩu ciatigara ndagĩka 5 nĩgetha ihande thaa 1, na ngũririkanie thaa 1:30 nĩguo tũgũkorwo na mũtaaramu wa Ũgĩkũyũ, na nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩu nyandĩkĩra SMS yoro rĩu kũgerera 22989 ũnjĩre kaũndũ gothe ũrenda kana kaũndũ gothe ũngĩkorwo ũkĩenda kũũria nĩgetha oka ndĩmũrie. Na rĩu ningĩ hatigara ta ndagĩka 20 ngwĩtĩre ciringi 200 cia mbere irũmĩrĩirwo nĩ ingĩ 200 na ingĩ 600.